Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu rĩu nĩ akorwo akĩikia in the middle ya ndeto ikuonekanĩte ta igũkinya mũthia ciĩgiĩ Kiengei na mũhiki ũgwĩtwo Pretty Vishi after video ya Kiengei gũkorwo igĩthiĩ viral, though nĩ akorirwo apologize. Karen akorirwo akĩonekana ta ateanĩria ruo rũrĩa Pretty Vishi agũkoretwo agĩtarĩria araigua nĩ ũndũ wa Kiengei gũkorwo akĩmwĩra ciugo ici kuonekanaga itakĩrĩ njega. Karen onekana gũtetera Kiengei mũno akiuga atĩ he is a comedian na ndauma na ũru rĩrĩa kwĩraga Pretty Vishi atĩ she is ugly kana nĩ mũnoru ũru. Karen akĩra Pretty Vishi atĩ Kiengei akũgeragia tu kũmwĩra ethe tu kaũndũ angĩka apart from kwĩhutithania na fame ya ex-boyfriend wake Simple Boy. Agĩtarĩria gĩtũmi gĩake kwaga gũcide na Pretty Vishi, Karen Nyamu akorwo akiuga atĩ there was a time mũndũ ũgwĩtwo Pretty Vishi akorirwo akĩmũ-attack mũno gũkũ social media, na koguo akorwo akĩmwĩra ũrĩa ndeto ikĩrĩ mwena wake, akĩruta mũhwa wake ũrĩa watũma andũ makĩarie mũno. Ũyũ akĩra Karen, umesema payback time is here and you serve it hot and fresh. This is something you would have assumed and moved on. Ũyũ nake akĩra Karen Nyamu, kachai umeongeza sukari, good morning. Ndiwe we wakiamũkĩra ndeto ici ciaumana na Karen Nyamu atia. Ndeto ĩno ĩgiĩ Pretty Vishi na mũthee Kiengei ndikũmĩtenderithia makĩria ngũmĩkinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.